Ciikaro-ini kiria kiratabanirio mathaa-ini ma miaraho ya muthenya wa keri mbunge-ini ya kaunti ya Laikipia, MCA ni maretikanirie na mugambo umwe kwamba kurugamia mihango ya mbunge kwa ihinda kurumirira mitaratara iria igathikitwo ni undu wa murimu wa COVID-19. Ithine twateria ciikaro cia mbunge nginya hindi turianira ringi na nigetha tukorwo tukinyitanira na tukimenyerera andu aitu. Nona makiaga guka mbunge, MCA mbunge-ini ino ni moritio kuhuthira ihinda riri guthomithia muingi wa Laikipia uhoro uria wagiriire iguru ria murimu uyu. Kwi maundu maingi marario uria murimu uragwatanio kwina andu mena fia makareciria no thina ruhuho ndi maundu macio mothe makorwo meranitwo uria kwagiriire na nigetha ona wandu aitu a Laikipia makona o uria wikuo na monera mangika nigetha merigiririe murimu uyu. Ihinda-ini riri mbunge itagukorwo na ciikaro niguo kugia na mibango ya uria motungata mabata maria mangibatarania mariheanagwo. Andu a Laikipia ni twi governor nake no akorwo na andu mararuta wira ni undu wa motungata maria mabata muno na koguo andu aitu matikage no horo wa kuigua ati wira ni ukurugama. Mamwe ma maundu maria andu mataritwo gwika ni gwithemana na gukorwo kundu kuri na uingi wa andu o hamwe na guikara magithambaga moko mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.